Giki nikio Kiumia kiria ciana iracoka thukuru-ini thutha wa kuhuruka gwa ciumia ithatu micini na aciari ao. Aciari aingi muthenya wa umuthi mauma ihenya-ini hari mihango ya muico hari kuhaririria ciana gucoka thukuru-ini hari uguri wa mabuku, nguo cia thukuru na indo ingi mwanya mwanya. Kuringana na uthuthuria uria wekirwo ni Kameme TV, aciari aingi ni mauma na makaya ma indo ici kuhaica thogora nduka-ini itiganite, undu uria maugite ni uramahinyiriria kimuhuko. Goro koja tari ugi transfer mwana kuma cukuru ingite nengi no ina goro indo ina goro cio no at least ne twaki manage kugura iria tugikihota indo ciothe no kugurirwo nguragirwo ndimenyaga thogora mabuku maria turetetio ni maingi Tama science kire champion science encyclopedias na kiria na mathematics makwandika no maingi onamo. No ona kuri uguo amwe aene nduka ici ni maugite thogora ucio uratwarana na garama ya uguri na uthondeki wa indo ici ta uria mwendia umwe aratutariria. No ona kuri uguo nduka imwe iria ciendagia iratu ni maguithitie thogora wa iratu niguo kuguciriria aguri tondu thutha wa ciana gucokereria thukuru-ini indo imwe ta iratu ni cikaraga muno igikagurwo. Leo ndoka tondu riri kwina offer ya kiria difference ya 1000 ndio maana nimekuja hapa kuchukua hizi viatu. Riria ciana iracoka cukuru aciari ni makona thina muno ni gukorwo bei ni ongagiririka muno ciana igicoka cukuru. No ona kuri uguo ni kuri aciari makona bahati ni gukorwo supermarket imwe ni cimaheaga offer na makahota kugura indo na bei iri thi. Riu haha uguo mwena wa River Road ni mutimia uratwira uria we ahotete gukorwo akigura indo nyingi iratu ici ciothe urona haha niwe wahota gukorwo agicigura ni undu wa offer iria ahota kuheo. Handu-ini ha Kameme TV mwena wa River Road guku Nairobi, nie njitagwo Maina wa Mwangi.